Rĩrĩ nĩ rĩingĩrĩro rĩa thoko ya City Market gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kĩrĩa kĩratũtũnga nĩ ũgemu wa mahũa matiganĩte marĩa maragucĩrĩria maitho maitũ. Keheri-inĩ nĩkuo tũragomana na njamba njĩthĩ ĩrĩa ĩretungumanĩria wĩra-inĩ ũyũ, na tũkenda kũmenya makĩria igũrũ rĩa wĩra wake. Mũngai aratwĩra wĩra ũyũ ti mũgeni kũrĩ we, amu gũciarwo na kwĩhanda ĩno nĩyo wabici ĩrĩa ĩmũteithĩtie. Actually my father niwe wanjĩrĩirie, na thutha ũcio nĩ marutaga wĩra na guka witũ, koguo nĩ manjĩrĩirie biacara ya mahũa na magĩtũrerera wĩra-inĩ ũyũ, na ni ndarĩkio na cukuru ya na graduate ndionire wĩra ũngĩ mwega ingĩruta tiga gũkoma join, tondũ nĩnyonete maũndũ marĩa manene mekĩte kũgerera wĩra ũyũ wa mahũa. Na njĩra nguhĩ Mũngai aratwĩra we nĩ mwendia wa mahũa ma mĩthemba yothe, kuma ma wendo, ũhiki, ma mathiko, marĩa mahũthagĩrwo mawabici-inĩ, ona ningĩ marĩa maheanagwo meta iheo. Kwambĩrĩria biacara ĩno aroiga nĩ gũbataranagia wĩrutĩri mũnene ma, amu mwendi gatungu nake nĩ kwenjera. Nĩ kũrĩ makambuni tweyonithanirie kũrĩo, nĩ matiagaga tũmĩcemanio, rĩu nĩ moka makahũra thimũ, twĩna mũcemanio thaa 8 ũgatwara ihũa, gũtingĩaga kiumia gĩtingĩthira atĩ ũtonete kĩndũ. Na nĩ kũrĩ nginya seasons iria mbeca cikĩonekaga ta hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo mohiki, andũ nĩ moya nĩ mahũthagĩra mahũa, na rĩrĩa rĩngĩ kwĩna mathiko na to hĩndĩ ciothe mwakimenderia mahũa ma mathiko. Ũtanoka harĩ mbeca iria ũrabatara nĩguo kũwambĩrĩria, mbere ndaya nĩ kwamba kũmenya agũri aku, na nĩguo ndũkae gwĩka ithabu rĩa kwĩhĩngĩca. Ũndũ wa mbere nĩ go spot position ĩrĩa ũrenda, handũ ka location karĩa ũngĩenda kũiga wĩra waku, wambe ũthiĩ ũgerie na gastoko ka mbere gatarĩ ka mbeca nyingĩ. Ona mũndũ nĩ ambagia na gathiĩ no kwa stoko ta ya ngiri ĩmwe, mahũa maigana ũna ũgathiĩ ũgekĩra gatoo-inĩ gaku, ũkarora ũrĩa customer ciaku iroka, ndũkaĩkũrũkwo nĩ kũnyita mbeca nyingĩ wĩitĩrĩre hau ũhĩe. Arauga wĩra ũyũ nĩ ũrĩ umithio, tondũ marĩa mwĩkĩire ndangĩrira, amu ndangĩũringithania na wĩra wa kwandĩkwo, na nokĩo ũtũro wake wothe auhocetie biacara-inĩ ĩno. Nĩma wĩra na ũrĩa ũtarĩ mũrute, na ũrĩa ũcagũraga icembe gũtirĩ hĩndĩ agetwo mũrĩmi. Bata nĩ kwĩihũria, ũkanjĩria kaũndũ kau wĩtaga kanini, nĩgetha gakũhe umithio, onawe mũtũrĩre waku ũgatuĩka wa kwĩhanda. Ngĩribotera metha ya Kameme TV Wonjoria, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathungu.